Nyite no ya Njanjo muthe ndukimwire na ciugo igire mwire mwaura coka muciĩ nie babanyu na agĩkorwo he mũndũ harĩa arĩ atwĩrĩre ta mwĩre ũguo mwaura o harĩa ũrĩ nĩ worire na mũndũ ũrĩa ũngĩmuona nĩ tũramũtangathithia gwa kameme nĩ ũndũ wa wendi waku mũndũ ũrĩa ũngĩmuona nĩ watwendete kũrĩa arĩ tondũ twakwendete mũno wĩ mũciĩ ona tũgĩkorwo twĩna thigũkũ nĩ tũkũmicaga mũno nĩ ũndũ warĩ mwana witũ wa kĩhinga nda. Alright. Rĩu ndũra tũgwĩka wĩra nĩ mwatũtigĩra itha wa Mwaura. Na ndauga ngũnengere gacibu tondũ wa rĩrĩ. Ona yo kĩrĩ mũndũ ũkĩrĩra na kĩgokora kana tiguo. Exactly. Thengiũ mũno. Rĩu rĩrĩa mume tondũ nĩ mwatũtigĩra details. Mbica twĩnayo nayo nĩ ĩgũka harĩa. Rĩu Ngai witũ aromũrathima na mwĩkega githĩ tũkũruta wĩra ũcio na tũkũmwĩtia oro na ndururu koguo ndũkanahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ akwĩre maniarĩ mena nũngaria ngamarenda mbeca cia maguta aca. Kwĩyũmĩrĩria na kũnyitĩrĩra ciana icio ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa cibarũa. Alright, thank you. Nĩ tũgũkĩanĩria. Aya rĩu kiumei na mũhecimiwa nũngaria. Nĩ tũgũtiga mbica. Ansa rĩu ũguo tweka rĩu mũgũkua mbica ĩyo tondũ nĩ twatigwo nayo. Okay. Nyamu yetagwo soft copy. Thank you. Aya ucio nĩ muthuri ũgwĩtwo George Muturire kuma kũrĩa Banana. Mucatha kũrĩa kwa mawĩra maingĩ kũrĩa kwa Wanganangũ na Mwaura angĩkorwo nĩ ũratũigua kana he mũndũ ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Thomas Mwaura no nyende wanĩrie na ithuĩ no coke mũciĩ mamu baba wanyu acokwo nĩ thayũ hamwe na andũ anyu. Alright, thank you so much na ngona mitambo ya Kameme TV nĩ ndona nĩ ĩrakinyĩra kũndũ kũingĩ na mutambo wa Kameme FM twĩchonjo no aikorwo he handũ mutambo wena thĩna no nyende ũnjarĩrie Murang'a nĩ njetereire kũmenya kana ũrĩa ndĩkanĩ gũikaire wega kũndũ gũgwĩtwo Limuru Thika nĩ njetereire ũhoro wakuo Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Mzee George Kagima amenyithie kana mitambo ĩ sawa kũrĩa Naikuru. Naivasha mũndũ ũgwĩtwo wa Kubwa Seeds kana engineer Tash ũmenyithira gũgĩikaire Maniarĩ ũhoro wanyu. Peterson Jenga Mikindani Mombasa ndamũnyita wega fiu. Alright, Mikindani Mombasa tukĩrĩ chonjo wa Monica Kariobagi harĩ na mũrata ũmwe witũ ũkoretwo thibitarĩ. Alright nĩ ndanyita. Aya rĩu rĩ tũthiĩ mwena ũcio ũngĩngũririkania atĩ indo ciaku no ciroka thĩinĩ wa thimũ yaku na gĩtwaro he mbica yuma hau no hatarĩ gũbangana nayo bado aya akorwo rĩu mbica ĩyo ĩ chonjo gĩtwaro no twende harũrũke mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Thomas Mwaura wendera gũbangana narua pepi namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 474763 no wĩkũra igũrũ na ndona akĩandĩka maandĩko macio. Aya mũtũmĩre maandĩko macio pepi namba ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ 4763 account name andĩka Mwakei maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo narua tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũrĩega wega ũhoro wanyu mwega mũno wĩtagwo atĩa maitũ? Wĩtagwo Susan Njeri wa Mbugu. Susan Njeri wa Mbugu. Njeri wa Mbugu kuma kũndũ gũgwĩtwo Mũiga Mũthũi-inĩ. Mũiga Mũthũi-inĩ Mũigere ya Nyĩrĩ. Okay. No ũrĩte? Nĩ my brother. Wĩtagwo Samuel Mũrĩithi wa Mbugu. Mũrĩithi orire rĩ? 2015. Mũrĩithi arĩ mũndũ mũgima? Na mĩaka 49. 49 nĩcio nĩ mũthuri. Rĩu nake we hana ũguo? Ũyũ nĩ mũirĩtu wa my sister. Okire gũgĩkũrehe mũgĩethe mama wao. Okay. Mũirĩtu wa my sister wa ũyũ wĩ mwega? Mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Haya, anĩko ũcio nĩ ũramũririkana?
matiakoretwo mamumenya wega. Nĩ your brother ũrĩa mũnini kana mũkũrũ? Nĩwe tũrũmanĩrĩire nake. Nĩwe ũkũrũmĩrĩire? Okay. Samuel Mũrĩithi nĩ arĩ na family? Aca ndarĩ na family. No harĩ rĩtwa rĩngĩ etagwo Boy, handũ ha gwĩtwo Kĩboi ũrĩa atuĩtwo rĩ, andũ mamwĩtaga Boy. Boy. Orire kũ? Mũrĩithi tuge nĩ akoretwo agĩũka Mũiga kũrĩa njikaraga gwa cũcũ witũ kũrĩa ndereirwo. No mami aikaraga Kĩrĩnyaga handũ hetagwo Kwabi kana rĩngĩ agaikara Rũkanga gwa cũcũ. So gatagatĩ-inĩ ga gũkorwo nĩ aroka gwakwa na kwĩ mami rĩ, hau nĩho orĩire. No 2015 mwanake wakwa akĩ-graduate nĩ okire after graduation kũrĩ Saturday agĩũka Sunday. Agĩũka kũrĩa Mũiga? Agĩũka Mũiga tondũ nĩ makoretwo moĩ kũu tondũ nĩkuo baba matigĩte marĩ anini 1989 na 90 tondũ baba akuire 1990. Kamũtaikaraga hamwe inyuothe? Aca niĩ ndaikaraga gwa cũcũ, ndaheanĩtwo nĩ baba njikarie cũcũ witũ ndĩ o mũnini. Nĩ ndanyita. Rĩ mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi kana Kĩboi kana Boy agĩkĩũra 2015? 2015. Nĩ arĩ na wathe o wothe wa meciria? Wathe wa meciria ndarĩ ona hanini. No kĩndũ 2011 2012 rĩ nĩ ekĩtwo operation ya mũtwe? Aca ya njĩra ya kĩoro. Ĩgatuĩka ndĩngĩtuĩka reversed na ihenya tondũ nĩ mbeca ikĩrĩte na gũkũ thutha. Nĩ anyuaga njohi tene, no nĩ njuge nĩ gũtuĩka atĩ ciana icio citũ twatigirwo marĩ anini. No na baba akuona mami nake, mami aracokire gũkua 2021. Aikĩtie mbeca na gũkũ thutha rĩ, atĩ nĩ kũhitha rĩ. Cia manoti kana cia koini? Tũtimenyaga. Ikĩhurio nĩ mara. So akĩhingũra njĩra ya kĩoro, njĩra yake ya kĩoro yaumagĩra haha na nĩguo atũrĩte mĩaka ĩyo. Koguo nĩ mbeca ekĩrire hau? Koguo nĩ mbeca ekĩrĩte na gũkũ? Gũtuĩka mũnini kana mũnene? Ndarĩ mũnini ũguo. Nĩ mũndũ warĩ na gĩbandĩ? Mbeca ciarĩ ciaũ? Nĩ ciake, rĩu atĩ anga ndagagĩtunywo anyua tũcohi twake rĩ, ndĩakĩrĩ bengi yake. Irathekagwo no rĩu rĩ. Tondũ rĩu hau hatirĩ mũndũ ũngĩhiũha gwĩciria harĩa mbeca cia Boy rĩ. Tondũ finally acokire kuoneka agwĩte mũta handũ, rĩu akĩoya atĩ agĩtwarwo thibitarĩ kũringana na rũgano rũrĩa twaheagwo. No nĩ athondekirwo na akĩagĩra na agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na rĩu ona kĩrĩa gĩtũmaga nĩ gũkorwo nĩ arĩ na namba yakwa off head tondũ niĩ ndacenjia namba ya thimũ. Rĩu nĩ aikaraga kũhũrĩra? Nĩ ahũragĩra. Alright. Na tũkwĩhoka Ngai witũ atĩ mũndũ gwĩtwo Boy kana Kĩboi kana mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi arĩ o handũ arĩ, na ũkĩrĩkĩrwo tũgwĩka on behalf of the family we nĩwe kũnengera mweke ũyũ. Na horo ũyũ wĩgiĩ tũcohi tũtũ ndũroka wega. Ndika inyuĩ atumia nĩ mũrahoera ciana citũ tondũ ũrĩa gũikaire ti kwega. Ndika nĩ ũrona ũguo? Ti kwega tondũ o mũciari ona wĩna mwana wa kahĩĩ nĩ aranyi mena maithori, gũtirĩ mũciari gũtirĩ o mũciĩ ũtarĩ na kaũndũ kau. Tũkarigwo nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ no Ngai nĩagĩtũninĩra. Rĩu rĩrĩa warĩria mũndũ gwĩtwo Boy kana Mũrĩithi wanyu ũmwĩre we wĩ gũkũ kwa Njanjo na nĩ ũramwetha githĩ tiguo? Samuel Mũrĩithi kana Boy niĩ nĩ Susan Njeri wa sister ũrĩa wĩkoragwo Mũiga. Nĩ ndĩrakũrio kũrĩa ũngĩkorwo tondũ rĩa mũico twĩragwo nĩ wonago Kutusi kana na nyukĩrĩa Kĩrũgũya na rĩa mũico nginya Karatina, na nĩ twagwethire mũno hĩndĩ ya mathiko ma mami na tũtiakuonire. Twerĩgĩrĩire hihi nĩ ũkwĩyumĩria hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũnyitanĩre mathiko-inĩ ma mami no tũtiakuonire. Nĩ njiguaga ndĩna kĩeha mũno tondũ andũ nĩ mandetagia makĩnjũria kũrĩa wathire. Niĩ ngĩkũhoya ũcoke na nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ tondũ ciana ciakwa itũraga ikĩũragia kaĩ wathire kũ tondũ nĩ wokaga kũrĩa no ũkamarehere kĩndũ. Ũguo niĩ ingĩgũthaitha wĩyumĩrie kũrĩa ũrĩ na nĩgetha ngoro yakwa ĩhorere. Ndũrĩte ngwethete na nĩũĩ ndanagwetha, ndanaikio cero nĩ tondũ waku ngĩmwetha. Koguo nĩ ingĩgũthaitha ũcoke onakorwo ndũgũka gwakwa ũcoke kwa gĩtonga witũ wĩyumĩrie harĩa ũrĩ na nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ.
Wairå nä må ndå å gwä two Susan Njeri aretha brather yake må ndå å gwä two Samuel Mureithi kana Boy kana Givoi angĩkorwo he må ndå wonete mwanake å yå kana må thuri å rä u nä må thuri no nyende å twarä rie ingä ra thä inä wa Facebook Maniari original fan page å nyandä re na nä tå gå korwo tå kä nyitanä ra må ndå å ndaingä ra gå kwä ra Njeri witå nä atä Ngai nä harä Givoi arä kana Boy wanyu kana Mureithi na Ngai no gå coka arä må rehe nä guo må nyitanä re githä tiguo koguo wä å mä rä rie ro guo na rä u andå rä u your brothers na your sisters o mere no ndeto no wakinyia na wä ra nä twanjia na hatirä na ndå rä u tå wä tagia ithuä gå kå ruta wä ra å cio free of charge githä tiguo mbica nä uma nayo yake ndä na mbica ĩno nĩyo twamwethaga nayo hĩndĩ ya mathiko ma mami tondũ kũ hĩndĩ endagia plums na no ahũrĩtwo arĩ kwa my sister kwa nyina ũyũ Mũrang'a ĩno nĩyo tũngĩenda gũikara nayo mũndũ gwĩtwo gĩtoero gũthire atĩa sawa okay nĩ ũkuma nao mũndũ gwĩtwo Msoa koguo mũgũthiĩ mwena ũrĩa na mbica yanyu nĩ mũgũcoka nayo tũgũkorwo tũkĩmemerekia thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV Ngai amũrathime na mwĩke wega amen alright ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũrorete thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka kenda Kenya East Africa na ũririkane thaa ici ndĩragũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 474763 474763 account name wandike Ndemwakei 474763 account name nyandikira Ndemwakei maundu maku megũikara makĩrĩ chonjo 474763 account name Ndemwakei yes mũndũ gwĩtwo gĩtwaro mbica nĩkĩ kĩratũma rege gũcikia kana oro ũguo kwenda kaisho kũrĩa igũrũ alright haya wewe unadenda wewe ke ucheza kama wewe 474763 account name we umeandike Ndemwakei amount wekire igana rimwe haya rĩu njetereire mũgeni ũcio ũngĩ kamso rĩu Ngai agĩgũteithia ũguthũke na hau mũrehe mũrũgwĩtwo wahinyia hwara njĩra ile mvua iko Thika Road from Roiro inbound visibility very low koguo rĩu ningĩ nĩ ongerereka aya ngakĩrwo kũrĩa gwĩtwo Thika Road mĩeneo ya Roiro mbura nĩ nene mũno koguo angĩkorwo we nĩ ũracabiri gũka na gũkũ Nairobi kana we ũrathiĩ na Thika ngari ũtwarithie kwa uangalifu sana nĩ tondũ mbura ĩrĩa ĩ mwena ũcio nĩ mbura ĩrĩa ngwĩraga ĩrĩa ĩtagwo ya maize nĩguo ndĩrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanyiaho Anko Wanyiaho mbura ĩringanĩte kũringana mwena ũcio na tũgacokeria Ngai ngatho no ndũrĩingĩra twĩke handũ ha gũtinda tũkĩnegena nĩ rĩu nĩ tondũ nĩ kũroirire na ithuĩ tũrĩ andũ merutagĩra wĩra ũthiĩ ũhande tondũ mũtu umaga mbembe-inĩ na mbembe nĩ kũhandwo ihandagwo nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya ũguo koguo mũndũ athiĩ ahande mbembe na no nyende kuga ũtukanie mbembe ici cikũraga na ihenya na kũngĩhoteka angĩkorwo rĩngĩ hanyu nĩ mũraconĩtwo nĩ ini hĩndĩ wengĩ no hande mbembe ĩno ĩtagwo katumani gĩkũraga na mĩeri igana kĩndũ mĩeri ĩrĩ ũguo kĩndũ 2 months nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha katumani ũhande mbembe nĩ tondũ kũnegena gũtigĩgũteithia mbura atĩ ũmenyuage na mũtwe ũcoke ũgacoka ningĩ kuga atĩ anga thirikari ĩkũhe mũtu thirikari no bukatarĩ niĩ nawe ndũhande mbembe tũhande mbembe ũhande matharũ tũhande mĩtĩ ndũkanyue mbura na mũtwe maitũ wĩ mwega kwega mũno ũhoro waku mwega mũno kwanyu nĩ kũ Ndũnyũ njerũ niĩ nĩ mũrahandire tũrathiĩ tũhandĩte wĩtagwo Jane Wangũi kuma Ndũnyũ njerũ njerũ no ũrĩte Teresia Wambũi Wambũi no harĩwe mwana wakwa pole sana rĩu koguo mũhandaga kĩ Ndũnyũ njerũ mbembe mboga karati waru icio na nĩ njũĩ nakuo nĩ kũrarĩte mũno
nĩ kũrarĩ kwaru. No rĩu Ngai nĩ agĩũkĩte mbura ĩroira o mũthenya. Kurĩte wega biũ. Nĩ ũrona nyeki nĩ ĩrambĩrĩria Ona kũmera. nĩ ĩramera rĩu. Na nĩ mũrahanda nginya mbembe. Tũthiĩte tũhandĩte biũ biũ. Bas rĩu nĩ kũhanda tũkũhanda mbura ndĩkanyuo na kĩ? Ndĩkanyuo ũguo. Na mũtwe. Kũmenyua na mũtwe nĩ ũru. Nĩguo. Alright. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Teresia Wambui rĩ nĩ waku wa kaigana? Wa kerĩ. Wa kerĩ. Orire rĩ? 2010. 2010. Mũndũ mũnene kana arĩ thukuru? Arĩ ndathomaga nĩ atigĩte akinyĩte kĩndũ 8 ũguo no ndaingĩrĩte 8 nĩ kũingĩra maingĩraga 8. Rĩu Wambui akĩũra rĩ arĩ na mĩaka ta igana? Arĩ o mũndũ mũnene. Kĩndũ 15. Kwa karĩ kana gatiarĩ na gĩbandĩ. Ndarĩ na gĩbandĩ. Na Wambui wĩciragia nĩkĩ gwathire kana ũrĩire mwena ũrĩkũ? Nĩ wĩra andĩkĩtwo rĩngĩ ũguo kana gwathire atĩa? Wambui nĩ athiĩte rĩu agĩcoka rĩu agĩũka rĩu nĩgetha athiĩ biũ tũtekũmuona rĩngĩ rĩ na tũtikamuone rĩngĩ rĩ nĩ okire agĩcoka nĩgetha acoke athiĩ rĩ agĩthiĩ gwa tatawe. Athiĩ gwa tatawe rĩ agĩcoka agĩũka mũthenya ũcio noguo athire. Gwa tata wao nĩkũ? O kũu mũciĩ gwitũ. Tũikara kũu mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ thimũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ thimũ kũu mũciĩ no tata wao agĩthiĩ na akĩheo namba ya thimũ. Tũikarangĩte gĩtiribũ rĩ ũcio tata wao agĩũka akĩnjĩra tũraririe na Wambui aranjĩrire atĩ kana nĩ wakĩte na nena mũ atĩ nĩ arenda gũka gũcera atĩ ena mũndũ. Rĩu niĩ ndiagĩtindanĩrie tondũ ndiagĩakĩte. Ningĩ tũgĩikara gĩtiribũ. Kamoikaraga kũ? Gwitũ mũciĩ. No ndwakĩte. Rĩu Wambui anjoragia atĩrĩrĩ kana rĩu nĩ njakĩte wega nyũmba atĩ njega. Wangĩoka kuonia mũndũ? Rĩu ningĩ tũikaranga. Ũcio aroga reke ngwĩre andũ marĩagwo nĩ thĩna ũtarĩ ho tondũ rĩrĩ ũcio ũrahikania karoga kũhikia nyũmba. Rĩu ndũkuona nĩ maũndũ matarĩ na mũtwe. Rĩu tũikaranga rĩ ningĩ nĩguo acokire rĩngĩ akĩnjĩra nĩ tũraririe na Wambui waku na nĩ ahikire. Haya ningĩ tũgĩikaranga thiĩte gwake ndimenyaga nĩkĩ ndathiĩte gwĩka rĩ mbere ya maũndũ mothe anjĩrire atĩrĩrĩ ona Wambui ũrĩa ndakwĩraga ũhoro wake rĩ ndarĩ wakua rĩ ũngĩ wa kahuho. Rĩu ũhoro ũgĩkinya hau. Ũcio nĩ wakwĩraga ũguo? Rĩu nĩ sister yakwa. Na nakwĩra na amenyaga kaya kũheanagwo waheagwo ũhoro akũheagwo ũhoro ataramenya wega? Niĩ nĩguo ngĩrigagwo tondũ arĩrĩ na namba ya mwana nĩ akĩheire mũirĩtu wakwa namba yake. Rĩu niĩ ona nĩ hau nĩguo ndakĩrigirwo. Sister yaku arĩ ho? Eho. Nĩ ũrĩ wamũria rĩngĩ ũhoro wa Wambui? Nĩ ũhoro ũcio na nĩ wathire niĩ ndiaũcokirie. No ũrĩ o ngoro thĩinĩ? Ũtũũraga ngoro-inĩ thĩinĩ. Ũgũthumbũraga? Mwanake ũyũ nĩ waku? Nĩ wa kaigana? Nĩwe mũkũrũ kwĩ Wambui? Nĩwe mũkũrũ. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya wĩikarĩte oro hau warĩria Wambui. Wambui ũmwĩre we wĩ gũkũ kwa Njanjo kũrĩa athire rĩ kana nĩ kũhika ahikire rĩ we ndũrĩ na gũbinga we ũĩ nĩ mwana waku na nĩ ũramũbatara. No Charo kamũire twarĩtie ũhoro wa Wambui mũndũ gwĩtwo Charo we mwene kĩgĩna ndenda we wĩbange narua narua thĩinĩ wa paybill number nĩyo 4763 account name kũnyandĩkĩra ndemwa wa K amount wĩkĩre igana rĩmwe 4763 account name ndemwa wa K amount ũnyandĩkĩre wĩkĩre igana rĩmwe maũndũ maku megũka memega piu na ũnyandĩkĩre kwanyu kũrĩa gũtarĩ na thitima kana kũrĩa mĩtambo ĩna thĩna ngorwo ngĩaria ndeto ĩyo kũrekebishwo. Alright, ndenda wĩbange na ihenya tondũ twatigia o ndagĩka 2 peke yake. 4763 ina Wambui tarĩria Wambui wĩikarĩte hau kuna kuhĩrĩria microphone ũmwĩre Wambui nĩ ni mamu wanyu Jeni wa Ngui ndatiguo na kũrĩ ũrĩ wĩ mwana wakwa no nyende wĩyumĩrie ta mwarĩria. Teresia Wambui niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Jeni wa Ngui njũkĩte gũkũ gwa Kameme gũgwetha twĩna brother yaku na harĩa ũrĩ niĩ no nyende wĩyumĩrie wĩtĩkĩre tu Ngai akũhutie akwarĩrie wĩtĩkĩre kwĩyumĩria tondũ tũkĩte gũgwetha tũtigũthũire nĩ tondũ nĩ tũkwendete na tũngĩkuona na maitho maitũ rĩ no tũkaigua ngoro ĩkenete na tũcokerie Ngai ngatho.
na no nyende warie mundu uria ri gukorwo amui na amuonete no ahetwo riboti. Arabu ri ni hindi ndarotete o riu kindu kahinda gatari kuraihu ni ngirota nake ati okite ati tugicemania ndunyu nake ati akuite mwana ngimuria Wambui uturaga ku anjirie ni ndurana guku mwena wa Maathai. Arabu riu ri hari uria ngira mundu mwana waku ni orire ithio hoe ni atumia tofauti uguo makanjira ati mwana waku akoragwo na ku kwa ndurire kwa ndurire ku azina ku miene ya Maathai. Riu kuri ariri kana ni kwa Maathai kana ni kuri ni ndenda uge gikorwo he mundu wonete Wambui waku atumenyithie agikohe mundu wonete Wambui wakwa hari ariri miene ria kone yothe ariri no atumenyithie tu na no tuigue ngoro itwekenete ina tucokie ngano cokerie Ngai ngatho tungikamuona. Ni njui mwaka uyu ugithira ri ugakorwo ukiina rwimbo rungi ameni na rwimbo rwa uhoro wigie kuria Wambui athire kuri ugakorwo rukinyite mwisho na Ngai amurathime na mwike wega. ameni Mwacoka mutikanywe mbura na mutwe ni turahanda muhande riu kamwiria ondu makinegenaga ri mundu akorwo ni ahandite niguo tondu mbembe mutu umaga mbembe-ini nima niguo na chips ciumaga waru-ini niguo ithu tiguo muthoni. Aya Ngai amurathime na mwike wega. thengiu ni thi twakena muno. Alright ino ni tabarira ya Njanjo na ndera tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Dan Wainaina na area na atumenyithie bururi uria uraire